residential estate na iri hakuhe na mathukuru mathibitari na estate cia kiriu. Serenity Springs Lanet ni kundu kwega muno gwa gwaka mucii waku wa guikara na thiini wa Nakuru City. Ni wihike nayo tene heaga na mbere ugithie ugwate broti yaku kuria thiini wa Serenity Springs kuria Lanet, wikare ugikenagira uthaka wa kuu Lanet ukionagira Lake Nakuru. Kundu guku kwina indo ciothe irabatara ita mai ta thitima ta perimeter fence ta kihingo kana estate gate na farafara cia thiini ciothe ni thondeke. Thogora wa gutumura ni mwega muno, cash price ciringi 1,199,000 ma 1.499 million na deposit no urihe ciringi 50 balance gwa kahiga ga thiku ithatu. Ningi no urihe o kahora kwa ihinda ria mieri 10 na iri. Ohore kwina commercial plot na ni kuri na free site visit every Wednesday na Saturday. No ngenda kubuka giti giaku andika kiugo Lanet utume kuri na beno 20321. Wandika kiugo Lanet ugutuma kuri 20321 ni Serenity Springs kuria mwena wa Lanet ukireherwo ni Username Investment Limited. We uri na matanya ma gukorwo gikigwatira ngundu thie kumwena wa Lanet nigetha hote gukorwo ugikigwatira kindu kiega no gakigia na gukorwo kiona uthaka wa Nakuru City. Haya, ihinda ni riega gwegeraga kiriko ni thire ndirenda kunengeria muhotani witu mbeca ciake, nawe no ngakuhe mwiki uyu ukorwo wi muhotani witu. Undu uria ureka ni kuingira haria thini wa M-Pesa yaku paybill ugagikira ya 137171 demwa ugekira kiugo K kana demwa K haria he account no ugekira ciringi ciaku 99 ni 137171 account name ni demwa K no kira ciringi ciaku 99 no urakigeria maita maingi ni gurangire mweke wakwa kwihotanira 100 kana 300 kana bonus ya ciringi 10,000. Our first winner uri ugitutongoretie gukorwa gikihotana aretwo Ruben Muigai, namba yake karigia na 075. Ruben Muigai niwe wihotanire ciringi 300 aikorwa kiri muhotani witu wa mbere. Tutigati ahotani agi atatu kugo nae no ukorwo ni ukihotanira. Ndikirore andu aria mekure thini wa mutambo wa Kameme TV Mams Livet tawe kuria kiria-ini kagumo-ini tuned into hamwe muno Kagera Muiria kia Mwangi Division Gatundu South na ungeithiria andu othe akagera Muiria ucio ni kama umsena ngumbushi wake mutugo na ndiragikuona. Good morning thegi ni gutwirora mwena mundu gwitwo Chafu Kafu wi kuria mwena wa Karatina na Stanthon waka kiga wi kuo muno kairitu ka waithira kiga wi tuned in. Mundu ungi gwitwo Steven Maina Dari na Great Warrior Red wi kuo na mundu gwitwo Mother wa Buyo nayo kiga wi kuria mwena wa kuria mwena wa Kigumo na rikano muthenya muthenya wa TBT na twa mundu gwitwo Juma gituria ati muonaga TV ku mutanagura haya gitugikimenye ati ndathiaga mukawa-ini town icio ni David Kimemia Dorcas Mushoki gutire kundu tuonaga. Haya, mundu gwitwo Dante Mtulivu asante wi kuria mwena wa Kigumo Muranga well represented. Tabitha Wanjiru wi kuria wa mwena wa Buruburu asante sana. MC Tony the event organizer na wikura mwena wa Dandora phase 1 ndikuo uragitwirorera uri Erika na tatu kuma kure page Agnes Nonsizi mundu gwitwo Abdi Karaja morning mtu wangu tuned in from Bano 106 githaniria banana kuni mushi Blessed Achiever Peter kiga good morning to na Shege wa Turaga good morning wikuria Alkara Unyadaru account na mundu gwitwo good morning baadhi kimede tu hamwe muno makiria na Naomi Mwangi ukiga wikuria mwena wa Naroko kiga wi hamwe tu hamwe muno makiria na Mutonyo na igaikuona asante na George Karimi na Keto wagatanga inyuothe mwithini wa mutabokire mawathuguno yuraiga good morning Nonsizi wishing you the best shows getheria bari itu ya Njoroge wa Kibaki handu maruma makigeithike muno makiria na githua wako-ine wa Kamacharia ona wega gikuona thini wa mutambo oturenda gikwira nigatithio twekira nitugukorwo tugicira maundu matiganite
tondu otoria ndagikwira tukiamba kiondo gitu kia uteti no tongoria muthenya wa umuthi tugikimurika mamwe mamaria magikirirwo uritu thiini wa gatheti citu ni tugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riri rigiukite tugithie na mbere na kwaria cigie uteti na cigie utongoria tondu maundu ni maingi tukunyitanira na mundu gwitwo Honorable Wakiri Edward Muriu ni mubunge wa kuria mwena wa Gatanga ndikire Muranga rake no tuko tukinyitana na andu kuria magitwo Muranga Finest nigetha tukorwo tugigicira maundu mere matatu mundu gwitwo Wakiri Edward Muriu ni agikoretwo ground agika maundu maingi na mbeu njithi ndona kiru gitwo Muriu Super Cup no ho ni arakiheanite mawoni make maritu hakinya ni maundu megie maundu matwakirio horo wa judiciary na muno makiria maundu mau makigie igoti na uria igoti iragitabania maundu koguo ni njune megukorwo magikiaria maundu magitiganite ona cikigie Muranga koguo ni gukuria na njira ya gitio guthie na mbere na gugikara thiini wa mutambo gwiraga hani ho tukona kanya ga gukimenya uria maundu magitiganite no na thirikari iragithie na mbere gukorwo igigitabanio koguo ni gunengeria muruna wakwa Maina Kihumo Mwaro athie na mbere na gututirithia na ciahanda tha 2 na ndagika iguru no ndiriuka nigetha tukorwo tugigitereta no mutheti muthenya wa Thursday nyugo itu ya rikiratha ya mbere tutigukorwo tugikihariria gakwira tabarira ni njega muno makiria ndukai kunyegenyora mutambo no kwa ihinda riri ikereka ni ria kayo karuri tugiterefo ni mundu gwitwo Maina Kihumo. Oya gatho cia mwanya kau karitũ gakũrĩa Runda etagwo Nonsense mwarĩ wa Ng'ethe gwĩra mwĩhoko wa Kiambu gatho cia mwanya o toguo akorwo agĩgũtemera nĩ atĩ twĩna mũheshimiwa Wakiri Edward Muriu tũgũkorwo tũkĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria tondũ waigua nĩ Wakiri na naigua nĩ kuo atĩ kũratuĩka maũndũ mathũkĩire mũno kũrĩa magoti-inĩ maitũ tũgũkorwo tũkĩũrĩria nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩkĩ nĩ tũthire mũno kana maybe nĩ tũthiĩte na pace ĩrĩa yagĩrĩire. Nituko tugithikiriria kiriro gia ciari ni tondu wa kindu gigwitwo NGCDF ni okora gitwira niki kirathie na mbere thukuru ni gucoko iracokwo we ni ati areka gutigirira ati gutira ndo mekwa guthie thukuru ni tondu wa gucererwo gwa kigina kia NGCDF gatagati ka maingi na uteti wa kirima na tukimenya mwaka uyu niki agutwirira kana kwina mwihoko wa maundu gukorwo makiagirira makiria ni kwitukira Facebook Kameme TV Kenya twaririe Kameme TV Kenya kule ni kwa X kana thino wa Facebook yakwa Maina Kihumo gwiraga kwaraniria ni kwendana no tigogetua cira na ngagikwira ringi gutemana miario tigogetemana ruhio na kirengoro gitire kia hotana tujere mweshimiwa nyambe kunyita ugeni muno makiria thino wa Kameme TV mwaka mweru thank you muno makiria Maina Kihumo na ngiambe gikwithie mwaka mweru mwega thank you na wakeri amukira ngeithi cia andu a Gatanga ni mathikagiria Kameme kwanja hindi ro atumire message ria ni nguka ndirahurio thimu nyingi muno makiria na ndero njarie cararuku kuga mikira ngeithi cia andu a Gatanga Gatanga ni kwega na no turagitungata twambiririe wega na kwiciria na ni marakenjiria ngwici mwaka mweru mwega no tirio hau gerete na ni kwega thank you nä må no makä na hä ndä ä tå gå cira hä ndä ä tå gå cira na atongoria muciĩ andå nä maiguaga mena mwĩhoko må no nä tondå wa kä rä a må meragä ra na nä tå gatä ka må no gå korwo twä naä rå-cinä rwa å må thä tå kä enda kwä rwo mwaka å rona o gå korwo å ikarä te atä no mbere nene kwä na back to school må hecimiwa na tå roga tå kwä na ngucanio gatagatä ka ministry ya kä na na mbunge nä kä kä rathiä na mbere ngwici he maundu meri na nĩ wega tutherie he mbeca tutaga cia capitation na capitation o mwana kana wa primary kana wa secondary he mbeca yakwa ahetwo nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra maũndũ ta ma mabuku na maũndũ marĩa mangĩ na icio mbeca already the last week kĩndũ Wednesday thirikari nĩ ya release about 60 billion 30 billion gũthiĩ kwambĩrĩria kũnyitĩrĩra horo wa capitation na kwoguo kana ngene karia karari ho ni tondu mbeca itirakinyite account-ini no kwera gwetera tiko inaina no iyo no ni statement ya mundu witwo finance cabinet secretary Professor Njuguna Ndung'u mbeca already ni released cia mathukuru
issue ĩrĩa ĩngĩ nĩyo ya bursary na icio nĩcio mbeca iria itarĩ iroka na no ririkana ona mbeca itokĩte rĩ he mĩbango yambaga kũbangwo nĩgetha wambe ũmenye ciana cia form 1 iria ingĩra thĩinĩ wa constituency iria irathiĩ secondary school nĩ cigana na ĩyo macio mathuthuria marĩa marathiĩ na mbere na wa kerĩ ririkana tamu nĩ yagia mweri wena koguo heke na kahinda na ngwĩciria Kenyans twatuĩkire a bit impatient na mbeca ici itiratambura mbeca nĩ gũthũkũma ithũkũmagwo andũ makarĩha magoti mbeca ikoneka na nĩgetha ikahota kũrĩha gĩthomo koguo no nyende kwacua Kenyans ndĩmere mũtaratara wĩho mwega ta rĩu for example mũthenya wa kĩndũ gĩtagwo last week twarĩ na mũrata wakwa wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro na nĩ ndamũririe maũndũ macio na ngĩacua we are on track no ũrĩa ũkĩũĩ thirikari ĩ maruta maingĩ na koguo na thirikari ũrĩririkana yũkanagia magoti kĩneanaga ĩkaungania magoti ikaneana gwĩ gĩthomo ikaneana gwĩ kĩndũ gĩtagwo health ikaneana kũrĩa kũngĩ koguo hatiko atĩ mbeca citiko cigĩtwo handũ kamumu atĩ hĩndĩ yakinya ikaneanwo nĩ kũrogota marogotaga macoka makanena na ngwĩciria we on track no nyere kwacua Kenyans matigagwo na wasiwasi nĩ tũgũkorwo tũkĩheana bursary tũgũkũra Gatanga mwaka ũcio ũrathirire nĩ twahotire kũhe ciana citũ ciothe bursary especially cia secondary schools twĩna ciana makĩria ma 14,000 na gũtirĩ mwana ona ũmwe ũtonire bursary tondũ twegire atĩrĩrĩ wa mbere Gatanga ũtirĩ ratiria gũthima itonga gũthima thĩni wa kerĩ gũtirĩ wanda na wa mũgongo wa gatatũ yaciara mahatha yagĩra tuothe ũguo gũtirĩ katigamĩtĩ yaku atĩ we wĩ mũtongu we mwe mũthĩni othe twagena wa gatatũ wa kana ithuĩ twagena kĩndũ gĩtagwo digital system digital system nĩ kuga atĩ nĩ tũrahota gũtrack ciana citũ ciothe harĩa ciothe irĩ cia secondary schools cia university cia TVETs na rĩu koguo itũ atĩ gũtirĩ mohoro atĩ aciari moke moe bomu matware kwa DO matware kwa mũbĩa na kwa pastor hagu itũ gũtirĩ maũndũ macio ithuĩ twĩraga andũ a Gatanga mũrĩithi mwega oe mbũri ciake na marĩtwa na koguo to nĩ digital ti mathimaga kinyanganĩrĩra aca andũ acio nĩ mahire gĩtĩo kĩnene mũno makĩria na gĩtĩo kĩrĩa ingĩhota kũmahe nĩ ndikamathumbũre rĩngĩ rĩu nĩ reke tondũ mahire wĩra reke ndute wĩra ũcio reke thiĩ thukuru ngethe ciana kũrĩa irĩ na thiĩ kũrĩa kũngĩ gwetha kũrĩa ciana irĩ no matikanokere rĩngĩ athiĩ gũthiĩ kwara raini kana gũthiĩ kwara rũhi mahoe mbeca ndĩmaheaga maikarĩte mũciĩ na ndamahe ngatũma message na thimũ ka SMS makaigua titititi makĩrora rĩ marerwo atĩrĩrĩ ũkĩrai uma ndũma-inĩ uma macani-inĩ ũkĩraima mũgũnda thiĩ thukuru woe kĩndũ ta rĩthiti wakinya arĩha kĩ yarĩha bursary so 14,000 cia secondary school na kĩndũ 3,000 na gwitũ kĩndũ gĩtagwo onakuo ma university twĩkĩra system-inĩ tugatũma mĩtandao-inĩ na tukamanarĩithia makanitha-inĩ ciana cia especially cia university colleges na TVETs maka-apply online nĩgetha angĩkorwo mwana e Gĩthumo kana mwana e Mombatha kana mwana e Nyĩrĩ kwa athomera ndegũtinda yoka mũciĩ aca nĩ kũingĩra tu online confirm rĩtwa rĩake confirm rĩtwa rĩa mũciari tugaconfirm nĩ voter wa Gatanga tũgekĩra system-inĩ pia ciothe tũka-release in one go tũkarĩkia ciana igathoma. Hau nĩ hega mũhecimiwa na gũtirĩ ũndũ wa gĩtĩo ta gũkorwo atĩ mũciari tiwe ũgũtũra raini-inĩ rĩu atĩ ũrona ũgathĩnĩka nĩ tondũ wake tondũ hĩndĩ ĩrĩa mandatory no ĩgagĩkinya tũtige kũmanogia mũno makĩria no twende kũmenya atĩrĩrĩ ũheanaga ta mbeca cigana maybe harĩ mũrutwo ciana cia university na kĩndũ gĩtagwo TVETs na polytechnics last year tũramaheire o mwana 10,000 nacio ciana cia secondary to nĩ nyingĩ na mbeca nyingĩ mũno tũkorwo twĩna kĩndũ about mbia cia bursary iria tũkorwo maximum before ĩrarĩ 35% ya 154 million ici nĩ kĩndũ 48 million nĩcio ũrĩ tũrangĩrĩrwo mbeca kidogo
turaheo 184 twacoka turongererwo twererwo no tuhuthire 40%. Ko ni expect mwaka uyu gutangicenjia taru for example university tuhe mahita 10,000 o mwana. I hope tukota gukinywa hau na na kore na kuo secondary school tukahe o mwana ngiri ithatu no rehira muciari ngiri ithatu nditamu ngima wa murihira especially ciana cia day school. Tukona kindu nyamwe gitutaga special bursary na special bursary otuheaga ciana wa mbere iria ciumite micire mehinyerereku muno na ciana ici mathukuru maria makiri maiguru kidogo. Tondu ngina iyo nio mbeu iria tungera ni mbeu tangera gute tondu kwa kana mwana ni aititwo alliance kana agetwo mathukuru mangi ma national na kuria kungi kana mangu no agakorwo mucii nake ni muhinyiririe muno makiria acio no tumahe kindu gitagwo special bursary tukamanyitirira na nigetha nao magakorwo magithii na mbere. Wa gatatu ni turi irio twitaga tuko very vibrant tari ura ikeno twina elimu nyamwe twitaga elimu program mbeca igi cia karo heanagwo ni thirikari na ngitagwo kindu gitagwo Wings to Fly iria ikoragwo kihanwo ni partnership ya mundu gitagwo Equity Bank na Mastercard na ona cio hete for example turoire ciana takataka turoire makiria ma ciana makiria ma 45 na icio cia kindu gitagwo elimu na tunaingia about another 30 cia kindu gitagwo Wings to Fly na hopefully in the one week or so ni tuko twina kahinda kega gukorwo ma flag off tukimanegera mbeca acio wega wa ondeti acio ni ciana hituku muno na kina ciana cihinyirikite muno makiria tukona very vibrant system ati tuthia nginya micii gu confirm ati uguo niguo kuri na koguo githomo gwitu ni very ni kindu tunakorwo na njira nene muno makiria hatiri kindu tungirimira ta githomo performance ira hanagate tondu mandi twakionire KCSE maimira ni makorwo makirekererio ni hotete ringi kuingira nigetha tumenye mucii mathomo kana ni kuri kindu turanyita juge there is a lot of improvement a lot of improvement tau for example ta thukuru tende thukuru maitaga Gatora Girls Gatora Girls last time ciana iria ciarĩ na kindu gitagwo ciakinyĩtie C+ ciarĩ ciana 18 umuthi uyu ciana 35 cina C+ na trend kau gekuo tondu tũrekane na aciari na tũrekane na kindu gitagwo head teachers o mũndũ arute wĩra wake ni ndi kũmanyitirĩra to make sure mwana ndekwaga gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa kwaga bursary nao makĩruta wĩra wao nĩgetha tuone maciaro tuone maciaro ma wĩra ũcio tũraruta kuno njuge there is a lot of improvement na he mathukuru mekite wega na gwĩciria maybe hopefully by the end of this week tukoteka analysis na tuthie nginya kindu gitagwo tuke manĩrĩrithia ũrĩa mathukuru maitũ mekite tondũ wega tũruta wĩra to gwaka thukuru kana kũheana bursary ni wega twatongoria tugekĩra kindu gitagwo mwarimu na mũciari tukamwĩkĩra kindu gitagwo tukamuonia nĩ twenda kuona results cia wĩra ũcio tondu ndikana githomo kigoro muno makiria tongera mbeca tukite githomo budget ino makiria ma billion 600 is the largest na koguo na maciaro ma wĩra ũcio nĩ omonanio na kindu performance na nigetha ciana citu igithie na mbere undu ũcio ũngĩ hena program tukire nayo ya kindu gitagwo Ajira ni tũrambirie gwaka kindu gitagwo Ajira hubs in every ward na Ajira irathia tiriri thĩinĩ wa ministry ya ICT megutuhe computers na matuhe wifi anake aitũ rĩ magathiaga kũu ririkana he mawĩra maingĩ mũno marutagwo online na nigetha tugerie gũkirĩte mawĩra na njĩra ciothe so tuna program still Gatanga in every ward turaka kindu ta Ajira center to make equipment computers to make equipment wifi anake magoka mũndũ akarutĩra wĩra kũu maũndũ marĩa magĩrĩire gwĩka makeetherwo ũboco na so again that is very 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 key ni project take ta ihinda rigana atia gũkũ tũkũ refurbish existing infrastructure tũcikire kuo tukorora infrastructure iria already existing
to refurbish na njĩra njega na tũcikio na njĩra njega tũcikĩre power na security gwĩkĩrwo kũmahiga tũgũthiĩ twake facilities njerũ but depending but the most important thing nĩ atĩ already tũkirie kono thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo NGCDF Act nĩ tũrakire amendment na tũraiga nĩ tũkũ-put mbeca aside wa mbere cia kũhota gũkorwo cikĩnyitĩra kĩndũ gĩtagwo Ajira Centers thĩinĩ wa matũũra maitũ nĩgetha tũgerie anake aitũ tũmarute maũndũ marĩa matarĩ mega na tondũ na no nginya tũgerie gwetherera anake tũcio mawĩra as much as we can tondũ ona kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩna hinya meciria nĩ mega nĩ mũndũ mũthomu na ndarĩ wĩra koguo no nginya in every way possible to make sure nĩ tũmakeep busy. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno makĩria mũheshimiwa tondũ ũcio nĩ ũndũ wa goro mũno ũrĩa atuĩre mũndũ wĩna handũ angĩroka gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta kĩu. Rĩu tũkiuma thĩinĩ wa maũndũ ma mathomo rĩ nĩ tondũ wa gĩthomo kĩragwo nĩkĩo kĩgananagia andũ othe no twende ndiũĩ kana no ũkorwo ũgĩtwĩra ũra expect mbeca cia ici cia bursary ikuhitithia account tari ni tondu andu aingi kuri andu mari o mucini mararigwo mekurora nako back to school niwe ni ukite okorwo ni ciana iria ciretirwo ma high school kuma Friday kana Saturday uguo next week ni makorwo magithie na ringi angĩ ni maraigua no we maguka kwarira ruhi no njende kwacua athikiria itu aria hothe maruma na makiria andu agatanga ndimere bursary mbia cia bursary by mweri wa February ciko cia kaunti-inĩ na wiki tuthuthuria ciana iria cirathiĩ form 1 nigetha aria megũthiĩ form 1 na aria me mathukuru already maheo hĩndĩ ĩmwe na ona aria me ma university ma colleges na ma TVET ona maheo hĩndĩ ĩmwe tondũ ndĩrenda tukiuga nĩ tũrĩkie mweri wa ĩtatũ maũndũ ma bursary both secondary na tertiary tukoturekete ndia tuhota ku focus na maũndũ mangĩ magũgĩaka mathukuru na gatagatu na program nene mũno makĩria ya refurbish mathukuru maitũ kĩhumo ngwĩre Gatanga twĩ mũnyaka mũnene mũno makĩria tondũ mathukuru maitũ nĩ mathukuru colonial nĩ mathukuru makirwo hĩndĩ ya mũkoroni na makirwo nĩ makanitha wa PCA wĩ makanitha maingĩ mũno makĩria kanitha wa Catholic wĩ makanitha maingĩ mũno makĩria na mathukuru macio taro for example ngwire my mother na 78 years athomagira Mugumo-inĩ primary school na itura kore aturaga hindi yo my father ena 85 athomagira Kĩhumbu-inĩ primary school na thukuru ndi yacenjia so twina wĩra mũnene mũno wa Gatanga kule Gatanga na twina program tureta Msingi Bora program wa refurbish mathukuru maitũ totally Mahane Academy na tucenjie kuma irathiro cihana twikire tairu na njira njega tweciake rangi wega kuria matisha mekero matisha mega twega kindu gitagwo water harvesting thini wa mathukuru macio mothe tugera matangi ati mwana ndagoka na mai ringi thukuru tu harvest mai na njira njega twikire nginya kaburo ati mwana ucio aingira haria gate matikashi mana ndoro ringi nigetha tuhe githomo kiru gitagwo mucamo na tugite budget ya 84 million but most important ni atirire wira ucio andu agatanga mareire mekwenda kwirutira o enyewe tureka wira ucio na kiru gitagwo labor contracting thukuru ya hayo milioni cia 5 kana 10 ya icio igore material icoke ite andu itura mundu wina wira wa kindu gitagwo mahiga mundu wi kwara kindu gitagwo tairu mundu wi kuhaka rangi na mundu wi kuruta wira moko arute wira ucio nigetha mbeca icio wa mbere over and above guthakaria mathukuru maitu magire over and above gwika uguo ri mbia icio ri cikare handu hariku hau nigetha ikone he mundu ucinagirira dirisha kana murango haria gatunyu kana haria gatura kana haria Kĩhumbu-inĩ kana haria hetagwo Kaguku mundu ucio nake oneka wira nake mundu ra hardware ya kindu gitagwo thimiti na rangi nake oneka wira no makiria again tugerie ku create mawira mana keitu tondu rigi waheana contract kundu mundu kana andu ake niu anake no kirwa marera kuria wira kirutwo tondu handu ngimokire kuruta wira tungienda anake aitu na retu aitu nao marute wira ucio nigetha mbeca cikare Gatanga nigetha matura mambie kununga gitunguru
aya nĩ wega mũno makĩria nĩ ikinya rĩega mũno makĩria mũheshimiwa rĩu na andũ nĩ wega andũ mũndũ agĩkũria kwao na andũ akũu makĩruta wĩra tu atĩ jeshi nĩ eremirwo na ndĩhetwo wĩra ĩgakĩremwo nĩ kũruta ngwendaga tondũ within wa kamĩtĩ ya ino ya watho nĩ ndĩrongoragia kamĩtĩ ĩtagwo Justice and Legal Committee JLAC gũkũ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na kamĩtĩ ĩno rĩ nĩ ĩhutanagia na maũndũ ma matho mũno makĩria na ica ikuhĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ araiguĩka ta arorogota magoti maitũ mũno na gũkerwo atĩ andũ angĩ makĩaria makoiga president tarenda gũikia magoti mũhuko nigetha mekage ũrĩa ekwenda na ndĩtũno no twende kũigua kuma na mwena ũrĩa wĩikarĩte tondũ ciahiũha ngwatĩro no wetũgoka kũrĩ we na kamĩtĩ-inĩ yaku ũrona ta kũrathiĩ atĩa nigetha nĩ ũndũ wathikĩrĩte manyite maũndũ mahana rĩ no nyende gũthatharwo hanini ũrĩa katiba itũ ihana katiba itũ ihana atĩrĩrĩ tũkona honge ithatũ thĩinĩ wa ũtongoria he president nĩyo twĩtaga executive he legislature nĩ mbunge ya senate na mbunge ya parliament na he judiciary honge cigana honge icio ithatũ rĩ kwĩna katiba itũ rĩhana rĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrorana nĩgetha ĩmwe ndĩgatuĩka excessive kwa mũhiano wona maita maingĩ president nĩekaga ũndũ andũ magathiĩ igoti-inĩ ũndũ ũcio ũkarũgamio na nĩ ũrona kũhana na ithuĩ for example ta mbunge kamĩtĩ yakwa nĩ ithuĩ tũoversaitaga judiciary kũmarorera horo wa bajeti ciao mĩkĩre ya maũndũ mao na kũrĩa mahĩte tũkamakosoa na koguo honge icio ithatũ rĩ gũtirĩ nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ ciothe cikorwo cikĩrorana nĩ ũndũ wa kĩrĩa twĩtaga check and balance now mũnene wa bũrũri nĩ arathire aroiga atĩrĩrĩ judiciary nĩ ĩrakĩria makinya wĩra-inĩ wao na aroiga ndegwathĩkĩra magoti mena ungumania na njuge hena kĩwatho nĩ mwĩtĩkĩrie wa mbere tondũ ndakwĩra cio honge ithatũ ũtirĩ nene ũkĩra ĩrĩa ĩngĩ no ngĩcika cigĩkosoanaga nĩgetha maũndũ magĩe na wagĩrĩru na koguo presidency ta rũhonge rumwe rwa kĩndũ gĩtagwo ũtongoria rĩ gũkĩra kwĩra mũndũ wĩtagwo judiciary haha nĩ ũrahĩtia hatirĩ mahĩtia nĩ part ya kĩndũ gĩtagwo constitutional system ya kĩndũ gĩtagwo check and balance wa kerĩ which is very important article 33 ya katiba itũ ĩhete mũndũ wothe rũtha tumĩtaga freedom of expression ĩhete mũndũ wothe rũtha rwa kuga ũrĩa wothe kwenda kuga tondũ bũrũri witũ nĩ twĩyathĩte na njĩra andũ macokerie Ngai ngatho tondũ he maũndũ tugaga freedom hiyo ya expression nĩ tunatari kaũndũ kahũthũ mũno no ririkana before 1992 ndũngĩagwĩtira kaũndũ Kenya ũgũthiĩ detain secondly in the region ndũngĩaria ũrĩa ũkwenda Uganda ndũngĩaria ũrĩa ũkwenda Somali ndũngĩaria ũrĩa ũkwenda Ethiopia nĩ ũkuohwo kana ũragwo so it's a fundamental right na Kenya twina mũnyaka mũnene mũno atĩ katiba itũ nĩ guaranteeĩte koguo nĩ kuga atĩa we ta kĩhumo wĩna rũtha rwa gũkosoa president we na ũtimũrĩ gĩkũria mĩtandao-inĩ ũrathiĩ nginya magongona-inĩ no mwĩre kũrĩa kũmwĩra na right ĩyo rĩ nĩ ya mũndũ wothe na nĩ yaku nĩ yakwa ona president na koguo rĩ ona president rĩ right ĩyo ti mũtunye ona we nayo nĩ ena rũtha rwa kũgweta kũrĩa ũtarathiĩ wega na makĩria agũkosoa honge iria ingĩ iria nyitarĩ ona no akosoe bunge na no akosoe judiciary nayo judiciary no ikosoe president na no ikosoe judiciary nayo judiciary no ikosoe president na ikosoe kĩndũ gĩtagwo judiciary kĩndũ gĩtagwo legislature so no kĩndũ gĩtagwo check and balance but most important here na hau nĩho ngwĩcia gatũrũka ũhoro rĩ executive na judiciary na kĩndũ gĩtagwo legislature bunge na presidency rĩ nĩ gũthurwo mathuragwo nĩ andũ na mathuragwo nĩ andũ kũringana na kĩndũ gĩtagwo manifesto ĩrĩa mathiĩte makenderia andũ makagũra kĩama gitũ gĩa Kenya Kwanza kĩama gitũ kĩa UDA kena maũndũ maingĩ mũno but maũndũ marĩa mena mbaraga kahinda gaka rĩ
nĩ maũndũ megiĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoro wa housing na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo universal health. Nĩ twathire gwĩka campaign na tũkĩra andũ wa mbere nĩ tũkenda gũ create mawĩra na njĩra ya gwakĩra andũ manyũmba. Nĩ tũkenda gũkĩria economy itũ, tũkĩria factory cia kĩndũ gĩtagwo thimiti, cia mĩcumarĩ, cia mĩrango, no twenda andũ itwa kari mawĩra ma gwaka mĩrango ya dirisha na maũndũ marĩa mangĩ na njĩra ya kwambĩrĩria ũhoro wa mĩako ya kĩndũ gĩtagwo affordable housing. That ũcio nĩ ũndũ ũmwe na tũrakĩrehe kĩndũ gĩtagwo taxation along that line. Ririkana ũcio nĩ ũndũ ũmwe watũmĩrwo mũndũ wĩtagwo Dr. William Samoei Ruto athurwo. Wa kerĩ nĩ tweririe andũ wa mbere tarĩu for example kwa tũgataga ndĩrathira mũno makĩria ndeũ thimũ yako ingĩkuonia o mũthenya njereka nĩ andũ ta 20 kana 30 mwaka njĩra ndĩna cancer ndũmĩra kanyamũ ũcio akanjĩra ndĩ mũrwaru ndĩ thibitarĩ ndũmĩra kanyamũ ũcio akanjĩra ndĩ thibitarĩ ndandĩkĩrwo ndawa ndũmĩra mbeca cia ndawa ndũmĩra kanyamũ. Angĩ magakorwo atĩ mũndũ athiria akĩrigitwo akĩakona agĩkua aga gũkua akua rĩu mwĩrĩ kanyitwo nĩ thibitarĩ andũ matigĩthika mũndũ wao gĩtũmi tondũ mũndũ nĩ mũnyite. Angĩ nĩ ahonu no me thibitarĩ matingiuma thibitarĩ tondũ kwĩna matirĩhĩte kĩndũ gĩtagwo mbeca cia gwĩkĩrwo. Kũu kwĩna mathĩna maingĩ mũno makĩria. President akageria kurehe kĩndũ gĩtagwo universal health woka mara matatũ wĩ kĩhumo, no warwara diabetes, warwara cancer, warwara ũgathiĩ thibitarĩ ũgathondekwo no gacoka ũkoima hatarĩ na marĩhi. No we ageria gwĩka ũguo rĩ igoti rĩkahũra breki. Na koguo rĩ no nginya ena right ya kwĩra igoti haha rĩ nĩ ũrahĩtia. Nĩ ndathurirwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio na maũndũ macio na andũ metereire. Na koguo rĩ we wĩ igoti wĩũria atĩrĩrĩ ũrenda andũ makue ĩtondũ tokũra injunction urenda we igoti we rũrũ yaku nĩ rĩkũ nĩ kũnyitĩrĩra andũ makorwo me muoyo kana nĩ make sure nĩ makua. Na koguo rĩ aramera atĩrĩrĩ togũtua macira ririkana nawe ta igoti ũrĩhagwo nĩ mũndũ ũcio ndĩrenda kũrora ũgima wake wa mwĩrĩ. Na koguo ũgĩtua macira maku rĩ ta wĩciria rĩngĩ ũrĩa ũreka. Thank you. Na no tũgũcoka hau mheshimiwa nĩ tondũ rĩngĩ gũkwĩrwo atĩ acirithania mena ungumania na tũtirahota kũpointi nĩ kana rĩngĩ tũramekĩra thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe. No tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega nayo ũkorwo ũgĩikia mũhwa waku na no tũgũthiĩ thĩinĩ wa ũteti wa kĩrĩma tũkĩmenya maũndũ namo marevanga atĩa nĩ tondũ tũiguĩte tũkoretwo kwĩna division nyingĩ mũno makĩria rĩngĩ nĩ kũrĩ na kamũbango karĩho hihi gatongoria yaitũ ga gũkorwo tũgĩcokanĩrĩria andũ othe gĩkabũ-inĩ. Kwĩna andũ mena mĩario ĩtiganĩte tũgũkinya hau no ũgĩtwarĩrie no mbere nĩ Kenya Mbengo ririkane ndĩ na mbeca ciringi 300 na ciringi 100 na bonus ya 10,000 mbeca iria ngũkorwo gĩkũnengereria na njĩra ya we gũkorwo gĩthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 137171 account name wandĩke Ndemwakei wĩkĩre ciringi 99 wĩhotane ithaa 300,100 kana bonus ya 10,000 na thĩinĩ wa paybill ya 137171 account name wandĩke Ndemwakei ĩkĩra 99 tu ũkorwo wĩna kanya kega tũkĩnĩkĩrĩra ithaa rĩrĩ gakwĩhotanĩra either 300,000 100,000 kana bonus ya 10,000. Na rĩu tondũ no igua mheshimiwa nĩ ĩkĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ gĩthomo mũno ti wega rĩu ningĩ twarĩkia gĩthomo tũgaikara ũguo mũciĩ aca ndĩrenda gũkwĩra atĩ no nginya ũthiĩ ũmathe nĩ college ĩrĩkũ ũngĩthiĩ nayo nĩ university ĩrĩkũ ũgũthiĩ wongerere mathomo maku na ta ndĩ na Zitech University ĩrĩa ingĩenda gũkũmenyithia ũhoro wayo na ĩrĩa ĩgĩgũteithia ũhoro wĩgiĩ kwĩharĩrĩria gũka nĩ ũtũũro waku wa thutha-inĩ. Zitech University nĩ maheaga mũndũ ũhoti wa gũteithia kũhingia mabatara ma mahinda maya na mahinda magĩũkĩte. Mena mathomo matiganĩte ta kũrĩa kwa ICT ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia engineering education arts and social sciences kwĩna business and economics kwĩna bachelor harĩ kothi itiganĩte ucio ndĩrakwĩra ũhoro wacio na no ambĩrĩrie nginya certificate tũrĩa ngoretwo ngĩwĩra maita maingĩ nĩ tondũ kũrĩa maratuĩkire atĩ kuma magana maigana matina kinya C+ rĩu ndũrĩire no ambĩrĩrie harĩa thĩ
ania na Zitech University mukorwo mukibangana mena mutaratara mwega muno makiria marihi niguo gutigirira ati ndona kiumanio mahurire kwitukira namba cia thimu kwitukira 0719 034 500 0719 034 500 kana kwitukira 0706 ino ni ya WhatsApp 622557 kana kwitukira www.zitech.ac.ke and Zitech University magikwira nduketikire mwana ikare mucie ni tondu kurikia form 4 tiguo ati kuga ati anga maundu mothe mesa certificate ya form 4 ri kiu ni kiambiriria gia kwaka uturo wa mwana tirikamwita mwana we mwana bado form 4 bado aya tugithira mbere mheshimiwa hindi no turario horo wigie ni tondu ni gukire kaundu ta kau hindi ya mugathe Uhuru wa Kenyatta hindi iria ari ehitirie cirithania gwituika ni kwari na ciuria nyingi muno makiria kuria cirithania amwe ndeto yo ikihurwo uguo tugicoka tugiuka President Ruto aingira agiuka akimehitithia othe hindi ya tukuga uhoro wigie acirithania corrupt na tutiramurika uyu noyu kana tutiramageria thini wa mutaratara uria wagirire ndukuona ta mundu gwitumaina kihumo ritwirwo cira oige acirithania corrupt ni magutiga kunduira cira tocio he maundu meri na ngwicenda gweta wa mbere ndaiga atiriri no gucoka nigetha tuthie twi kindu kimwe tutarathi horo wa ungumania ndaiga ati ruhonge rwa presidency na rwa kindu gitagwo legislature na judiciary icio ni honge ithatu ikaraga ikimemanagia na gucekana nigetha imwe ndigathi iguru weri ingi ciothe cikaci balanced no twekora twikari bunge ni njikie modo ni executive ningurire ningugete hero kindu gitagwo article 33 ati mundu wothe thini wa Kenya ena uhuru akure othe kwe otoguo wega no wega we mwitikirie ukira ukiatiriri na very important uhoro wa president gukosoa igoti is constitutional to ni executive irakosoa judiciary oria judiciary ikosoaga executive hamwe the architecture of our constitution ni kindu gitagwo check and balance gutiri ruhonge runa ukira ruria rungi na nigetha kugia na wigiririku na koguo ona kumera ni marahitia kuingirira miradi yake hatiri mahitia toririkana ni ngwetire athurirwo ni ndo manifesto iria endeire a Kenya makimugura makiendia na korotika tigani no ri maundu makihana ri ona kono ucoka harutha wa gweta ri ona president Uhuru Kenyatta ri ai na right yaku ya ukosoa igoti na nonire ndi makosoire nginya amwakira nginya kumasoya ini ona hindi no kindu gitwitwo Supreme Court ya twashira wa githuno kia president no ni Raila Odinga agiukira akiuga ona ke kosoa igoti ni right tondu kiragwa tiriri ndagithungu absolute power corrupts absolutely ugiana inja muingi wa kindu gitagwo check and balance ri ni guko kwina maundu maingi muno na rikio turanirira ona mwiko igire atiriri ndithuire mumioni ithuire mumianiriri ukire rutu areka nikonera aranira thie nigetha haria tondu nikuratuika hendu marabua mbeca na makunia magatwara igoti-ini nigetha kin program cia kindu gitagwo cia mugathe president na cia kima gitu kia Kenya Kwanza ihotome na kugwetere gwiro kaundu kamwe na ni njui ni hororete ni undu wa democracy ya Kenya ri ona twathurania mwaka wa 2022 ri hari andu matari maiganira hari andu matari maiganira na tondu igoti ni riturwa ria tuire ri riu kugeragio na njira nyingi muno uria thirikari ingithengio gi siasa na nonire mutau last year kwira maundu ma maandamano matire wakimahora kindu kingi ni guthengia Ruto aya mahotirwo meke atia moe na tondu kuri kuraremire ri
mutu ni akigire raithire na niguo marakira kindu itagwo thaburia mitwe niguo ati mutu na gorori na mutu ni imira 300 imagira rimwe ria twendire riu ti undu wa gwika ni marorete magoti ni koguo Kenya ni very interesting igwa mahotirwo ume magoti ni oraria ni araigire ona aigwa mauru ma thuka athiaga igoti na ku ni horori na ngiuge ongo ni kono uririkana hindi ya mundu itagwo Kibaki ni kwari kina kindu itagwo surgical surgery ya kindu itagwo judiciary tukeba judiciary tukeba makeba magikioja makeba guthuthurio na ngwiciria kahinda gakinyu ndagika ino kahinda gakinyu tuthuthuria rikito ni makiyama miaka 15 mithiru miaka 15 mithiru kuma tweka uguo ni tugucoka horingi tuthuthurie majaji maitu tondu ririkana jaji ti muraika ni mundu tawe na wake ena hinya na kugo hinya ucio ungiakorwo na ndurume na njira njega ni huthagirwo uru tondu mundu no mundu na koguo president kiugo guo arore athitororeirio na itho takamite itu twacoka mbunge wira itu wa mbere ni tukwira wikia ritho thini wa judiciary ringi na turore na tuone kana no kwine kuratuika kwina ungumania mwingi muno makiria thini wa judiciary na nigetha ona to propose tugena kindu to kitagwo surgery ya judiciary tuvetire gi majaji macio na iko hena mundu na complaints ya muthemba na muthemba arehe wira ucio na nigetha aria makire na maungumania mathengio aria makire atheru bathie na mbere na wira. Aya, thank you. Reke tugire thini wa maundu megie mibango iria winayo muheshimiwa thini wa mwaka uyu wa 2024 ni tondu kuri na complaints irathie na mbere cia project maybe cia kuriwe kiambiririo rigithii korwo tugithie na mbere muno makiria thini wa Kirima mwena wa region itu ya Kirima ni mubango uriku winaguo na ni muri na unyitaniri na members aria angi thini wa region project ta mau ni gukurugia ko no matter what maybe ni maundu ta mariku twetereire at the national level hena maundu maingi that's you na local no ngira kugweta hitukiriria nyambe yashue andu akirima ohoro wa barabara cia mau na utakoria gwitu ya barabara imite Jabini igoka ginya Gatura nirako na speed tari njega to yagioka ikirika ndagika ino he barabara ya kuria Gatanga imite handu hetagwo Diara igathie Nagara igathie kundu gwitagwo Kiria-ini igathie kundu gwitagwo ikabata Magomano ikabata kinya kundu gwitagwo Andoi 14.2 kilometers niyo part ya kindu gitagwo Mau na barabara icio cia Mau president hiderari China ina turegete guthii kindu gitagwo parliamentary group meeting ni atwashugire ati ni execute besha na China na tonbe na contractor air ground by mweri wa 3 wena all those contractors meushoka ground mariho bia ciao mashoka ground mariki barabara icio in fact president igatiriri nda twaria nake he muthe turathita nake ndege mukuria witagwo Bomet ndamuri hoja kanjira atiriri we wakili wewe unajua mimi nikuja pale Gatura nikaambia watu wa Gatura na watu wa Gatanga hii barabara ya kutoka Jabini kwenda mpaka kuja hapa Gatura itamaliza niliwaambia hii barabara ya kutoka hapa Diara kwenda Nagara kwenda mpaka Kahunyo 14.2 kilometers itamaliza kwa hivyo mambo ya Mau Road si yako wewe hiyo that's my undertaking to the people of Gatanga I can assure you so we are confident those roads ni wako na kuria kungi na other constituencies that's the position he barabara ingi cia komire for example ta ya kuma Kigio igereire mashamba-ini gathie Njogoo negi ya kuma gwitwo Hakimatu igathie Thangarari ikoimira Ngugugu haria hetagwo Magomano ona icio ciothe cimataratara-ini watu wana ciothe cia kaoni makambuni ma China all those companies ikonengerwo mbeca ciambirie gwaka barabara icio iringe koguo program ya barabara Gatanga ni very elaborate tondu for example twina contract ya kilomita 8 kuma Gatanga Gaos ithie tuke haria haitu Gathanji ithie Gathaini ithie handu hetagwo Kimata ikinya handu hetagwo Nagara iyo nao kuma mweri wa iri contractor is on the ground agiaka arafu barabara ino ingi ya kuma he gwitwo Gikingi barabara ya uthi Ndaka-ini
ya guthi ndunyacege ithi barabara yo yothe ni rathi igacoka ikahutia kindu gitagwo kihumbu-ini. It's about 3.2 kilometers nao ni irako. So mipango ya barabara especially cia rami ni njega. Gwoka mipango ya barabara cia maram iyo ndiramirora ta iria ririko tondu gwitu andu mendete muno horo wa gukorwo tondu tia thini ndagataga ni itonga ni menda magathi barabara njega na wana hena pressure muno makiria tondu tene barabara irakagwo tari mahitukiire contractor agoka karingariga gathie akoya mbia gathie riu ndiramerire gatanga ni ni ndira launch barabara iyo na ngacoka ngarore uria rako na kogo barabara cia gataka especially cia gukira na ni turashirwa ta iria ririko na tukiambiriirie matura me mothe na makiria rutire ya ta for example ya mushemani muno na ma directors a mashani ma factory cia mashani a Gereti factory na Juno na turarikania tucoka kuta wira hamwe itanamba gwaka barabara especially mwena kuria T-zone tukaba twikarathi tukona ni barabara iri kucina hotomu muno tugacieka wega nao na tukaruta wira wa supervise hamwe nigetha barabara icio ciakwo igaikara kahinda karaihu. So ura barabara Gatanga na ni ndari andu Gatanga kiria gwika maundu bakora matatu ni barabara githomo na mai wa gatatu ni horo wa mai tondu gukerete horo wa githomo kihumo ni nda kurio na kahinda karitu muno ndoya giti tondu ririkana gwitu kuma tene in the 70s ni kwari mai metota ma muicegi no horo wa utambia mai micini wa hotomire ndirathire ndirakora ati is only 20% ya andu mena mai ma tap 80% manyua mai ma ndobori mai ma tuthima mai ma njoini na ni horo wikiha tondu Gatanga mai ni to muno angia tukamanyua guku damu ya Ndakaini ya kilo miaka 30 na Gatanga matibanyuta tona rimwe na ndathurwo undu wakwa ona my maiden speech ngiheana bunge ndari horo wa mai macio na ngĩrera horo ucio ngĩthingio na president ngĩmukaira muno na agikinduma kure kwa thi water na kwa ministry na turathoreka ukarabati mwega muno mai ma Ndakaini kuma mweri wa kindu wetatu wena andu Gatanga nĩmekũbia kũnyua mai turaheo raini turahiro 10,000 cubic liters ya mai 5,000 cubic maroirwo harehe gwitwo Kigoro nigetha mai macio maikuruke mathie Ndunyacege mamwe makire kundu itagwo mwena wa Mukurwe mwena wa kundu itagwo Nyaga mwena wa Njasho nginya kundu itagwo Kionyo magiro maikuruke Mukarara harehe Githioro maci hari kundu itagwo kia wa stone kia wa ihiga mathi handu etagwo Gituamba manyitane haria kihetagwo Kionyu maingire kundu itagwo Thika Greens Thika Greens no Gatanga Thika Greens no Gatanga macio mangi na turahirwo ti haria Rwegetha haria wahituka Rwegetha raini ya guthie na Ngethu turekirwo ti to hau ya another 5,000 cubic na mai macio nimekuhota kuhe raini yo ya Gatanga wega mathi bakinya kindu to Kirwara mahauke mama wathi na kwitagwo gya Tutu Gakurari na Kigio mamange maikuruke mathie Gatanga mathie kundu itagwo Mabanda mathie Gatunyu marikiro mithanduku-ini na nigetha andu raini yo yothe ige na mai finally he mai mekuria gwitagwo Mutito-ini tondu enyamu citutaga damu cia Mutito githugu citagwo Weirs he damu igiri turaka imwe itagwo Kimakia na gitagwo Makiama na riu icio damu icio igiri ni cikuhe mwena wa Rugongo mai na twene gitagwo Wanyaga damu ya Wanyaga kwi zone yo yothe ya Gatura zone yo yothe ya Ndakaini zone yo yothe ya Wanyaga gwikuruka nginya kundu itagwo Rwegetha na Kigoro ruti icio ciothe na Como ikuheo mai ni damu icio na kuona kuria mwena wa Kianda gwitagwo Ithanga kou for the first time in the history kuma the obirwo na hindi marambirie kunywa mai mekwambiriria riu ndoya kamwe ka kumatungata ndakurie kwa muradi munene muno wa Belgium wa bilioni 4 na no wakwamire ndirathi kuria kwa ministry na maundu maria mangi ndireka ukarabati muradi urambiriria na kwici no yite kuna nginya gatheti-ini ati he mbeca ciahene tu muradi ucio milioni 100 igacoka igatwara kundu kungi ngirwa muno taigi muradi ucio uracoka currently turaingiria mai micii
na gwiciria na then kwina muradi gwitutaga Rufiro irrigation na kuturahe andu makiria ma mici makiria ma 3,000 mai ma kurima na ndĩreciria kaja gĩtũteithia mweri wa 3 wena president ajiri ni eguka miradi yothe ya mai special mai ya Gatanga yoke yothe ahingure muthenya umwe ahingure mai ma Rufiro irrigation ahingure mai makirwitagwo ma Ithanga water project ahingure mai ma Ndaka-ini ahingure mai mara mekora irima-ini to spend Gatanga muthenya mugima ni guthi tuhingurite miradi yothe mweri wa 3 mweri wena nigetha agenda yakwa ya Gatanga ni ku make sure by the time term yakwe ya mbere githira 80 to 90% ya mici ikokinywa mai na finally tukwiragwo ya thuwa ndongoria tikinyagera nyeki ndirathire Gataga gikora gwika kambuni kiao getagwo Gatanga Trust gathondeketwo mĩaka 20 mithiru na kambuni yo ngirora ngiona ti compliant na watho uria wikuo currently na secondly kikiwa na maguta makuru matina rwimbo ndiramicenjia ndirathira kambuni njeru gitagwo Gatanga Water and Sanitation Company Limited ndirekira kindu gitagwo professionals makonio methini wa board mena fatanda muingi na undu mena menyo ndirekira accountants ndirekira HR ndirekira ginya ndirarehe ginya atongoria a matiga ma macani then maikare kunitha represent all the communities ndirarehe gender issue na ndiracoka ndiraappoint bishop Wanyoike wa kanitha wa ACK Gatanga niwe chairman na ndiramwirire agethera andu muturo wa matu-ini mai mambe manyua kire matanathi heaven mathie heaven mari atheru thank you Wes kitobe tukire rigena tugicokereria tugukorwo tukimurika uhoro wigie maundu megie urimi kwina mbeca arimi akahwa na Gatanga ni na party ya kahwa ni merega kwirirwo 80 hari kilo ndiye ndeto eno ikinyite ko ni mararire ni mekuria makari ari na nitukorwo tukirwa uhoro wigie uteti uria wi mwena wa kirima turaigwa ni kwina uhotekeku ati kirima kiratinanganio na regions ndeto yo ihana atia ndugathie kuraihu ni tuguka na ngicoka ni 300 kuri muhotani witu wa keri kuhitukira 137171 account ne madeka demo kei mirongo ari kenda na kenda wihotani tha 300 kana bonus ya 10,000 ni paybill ya 137171 na account ne mwandike demo kei wekira ciringi 99 gugucoka haha na 300 tha 100 kana bonus ya 10,000 njuke turikie direct kana tunikire direct na mheshimiwa Burathi Kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira
SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa, darama ona ciegamba. Uka inyuothe tugose Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Ni o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kwĩtũkĩra Jesu, reke tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thank you, nwega muno makiria ngonyita ugeni oro ringi na nigetha tukorwo tugigitiri handereti turucini rwa mothe. Twina mheshimiwa wakiri Muriu kuma kuria mwena wa Gatanga, mheshimiwa Edward wakiri Muriu na no wakiri nginya kiria kuria aria makuaga ma briefcase na turathira mbere na kumurika uhoro uria mareka thiini wa region itu ni tondu ni umwe witu ni wakirima ni mutongoria aria tutumite matutetere, koguo nikio ona twaingira ciorimi tutikwaria cia Gatanga, tukwaria urimi wa kirima muno makiria tukimurika kahua na macani tumenye ndeto yo haria igikinyite. No mbere ni ndakwirira mbeca na ndakwira ni gukuna 300 ni gukuna itha 100 kana bonus ya 10,000 andu ni mekwigwatira. Njira ndakwira ni huthu muno makiria ni utengere thini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 137171 na account name wandike Demwa K wikire 99 nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300,000 kana bonus ya 10,000. 137171 tugetha muhotani ngoro gikurikani wiko wina bia ta icio ni atia ungika nacio yi tugetha muhotani witu waikireka riri ria keri no ngoro gikurikania unginyita mbeca ta icio uigwe na ngiri ciaku 300 mondo utegwiciria muno na ni urenda gatiri aranie na username investment aria maragwitira Serenity Springs kuria mwena wa Lanet. Ni project ikuru gukurite muno makiria ndaika 20 tu kuma town ya Naikuru na ihutithia barabara ya Ramia Naikuru guthie Ol Kalao kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ni kundu guthakana gwa kirathi kwina mathibitari na estate iratanyo gwakwo cia kiriu na no wake mucie waku wa guikara thini wa city ya Naikuru ukenere uthaka wa Lanet na kuyonera Lake Nakuru. Kwina mai na thitima na perimeter fence na frofrasha thini ni thondeke wega muno makiria. Brotishi ni milioni 1,499 no ike deposit ya 50 icingire kwa ihinda ria mweri umwe kana urihe na mwaka umwe na kindu twitaga installment. Ugucana Jumatano na gutire marehi na Jumamothi na agikorwo ni kwenda kubuku tigiti kana giti tondu ndakora gutire marehi kubuku giti ukwandika o kiugo Lanet utume kuri 2321 andika kiugo Lanet utume kuri 2321 na nigetha ukorwo kianirie nao mukorwo mukibangana uri uguthie kuona broti ndakora ni Jumatano na Jumamothi. Aya na orige no mahurire ginya namba cio cia thimu kwitukira 0725000342 makinyire ginya kwitukira namba cio cia thimu 0725000342 kana Lanet warige kuri kutume kuri 2321 oya shene username magikorera Serenity Springs. Muhotani witu hiya gwitu atia kwitukira 137171 adikade mwake egwitu atia ndimuhe mbeca ciake. Aretwo Doreen Wanjiru namba yake abia na kifugo kia mugwanja kifugo 4 irigiti na kifugo kenyanya imwe. Wanjiru yo we mwega ndi mwega muno we mwena uriku
Niĩ ndĩ hake no. Oh, okay. Yeni. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Niĩ njigĩte wĩra wa saruni. Aha. Ici ndingĩuma gũtwara tũmĩjamaa tũgathome. Oh. Wauga mageme na Januari. Mathakare na Januari. Wĩra waku nĩ kũmathakaria. Nĩguo. Nĩ wega mũno. Na biacara hana thaa ici no ngari kũru mũno kweli? Thaa ici ti kũru ona cia December kweli ũranina. Nĩ kũmũ. Waiga ti kũru na nyuma gwĩtetera twana twakwa tũtigagĩcokithio ũguo. Ni. Tutigũcokithio tondũ ndĩragwĩtĩra 300 kuma gũkũ gwaka. Ati? 300 nĩwe mũhotani. Guys, mwathani arogocwo thengio baba. Thengio no ndũraga hoyaga wĩ mwĩhoko wakwa. Oh yes. Ngai mwathani arogocwo. Oh yeah. Amen. Koguo ndũgame o harĩa ndĩ. Rĩu ũrũgame hau ũrĩ ciũke ũtũmĩre mwarimũ ona ũmwĩre ngũkĩte gũtica nyoneka no ũthikĩrĩrie. Ndakwĩra nĩguo ngwĩka. Aya, na nĩ wega mũno no tũgeithanie kũ mwena wa Kĩnoo. Nĩngũgeithania. Asante sana. Thank you. Oya, ũceretwo ndũrĩinĩ wa Njirũ kuma kũrĩ mwena wa Kĩnoo. Rĩu tũcokererie nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ndereti. Twĩna Mheshimiwa Edward Mũrĩu kuma kũrĩ mwena wa Gatanga. Na Mheshimiwa nĩ ngwenda gatũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi nĩ tondũ kũu nĩ kwa andũ aitũ rĩu makirĩire. Arĩa matarĩ mataũni-inĩ me gĩcagi. Ithuĩ twĩ mataũni-inĩ tũgĩraga indo na kũu tũkĩreha gũkũ Nairobi. Ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa na macani. Mũno makĩria tũkĩmũrĩka kahũa. Hena andũ merĩga kũnjũria ũhoro wĩgiĩ ciringi 80. Maũndũ macio makinyĩte. Ndoima haha ndorete Murang'a. Okay. Na nĩguo tũracemania mũcemanio na KPCU. Tondũ marahirwo mbeca 6 billion. Na kwa arĩmi othe a Murang'a, especially Gatanga, tũracemania Murang'a this morning. Okay. Nĩgetha tũbange ũrĩa mbeca ikũmbia kũrĩhwo. Koguo mĩbango ĩho. No nyonye ndĩ kwa kaũndũ kamwe tu. Thĩndĩ he kamĩtĩ ndongoragia ĩtagwo Coffee Caucus thĩinĩ wa mbunge. Na kamĩtĩ ĩyo tũkĩrora mũno ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa. Ithuĩ niĩ ta niĩ ndĩretwo na hĩndĩ ya kahũa. Na koguo nĩ njiguaga ruo rũnene mũno makĩria ndona kahũa gakĩũra tondũ kagire mbeca. No wathiĩ nduka-inĩ gĩkombe gĩa kahũa ndũngĩhota kũgũra. Koguo akona nĩ hena kaũndũ getagwo karĩa nĩme. Na tũgĩka campaign he maũndũ twerire andũ aitũ. Tukimera tũkĩhoka mweke wa ũtungata. Nĩ tukagĩa na kĩndũ gĩtagwo minimum guaranteed price ya indo iria twendagia. Na ngwĩciria mũtaratara ũyũ twĩnaguo tũraheania thirikari nĩheania birioni 3 KPCU nĩgetha andũ marĩhwo nĩ mwĩta charity fund nĩgetha andũ marĩhwo. Na ngwĩciria kũringana na ũrĩa ũronire mũndũ wĩtagwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua agĩka kĩndũ kĩa mbere arenda kwamba gũcokia mbia kahũa-inĩ na mũrĩmi kĩrĩa twara akarĩhwo na tũrokete mbeca at 80 shillings a kilo. That's number 1. Number 2, koguo nĩ kuga atĩ mũrĩmi arĩrĩhaga kahũa akarĩhwo ciringi ciake 80. Maũndũ macio mangĩ mothe ma wendia na kadhalika magathiĩ na mbere no ena mbeca mũhuko. Na ndakanyihirio 80. No ekĩre thaburi yake. Ona ciongereirwo tondũ maũndũ mathi mongererekete no kĩambĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ mĩbango ĩrĩa ĩkuo nĩ tũrenda gũthengia andũ a tũta middleman. Tondũ thĩinĩ wa kahũa kĩrĩa gĩtũmaga gĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno kĩndũ gĩtagwo conflict of interest. Tondũ mũrĩmi matigaraga na kahũa gake harĩa gĩthĩi-inĩ kuma hau ndĩmenyaga gũthiaga tondũ koyagwo nĩ andũ angĩ makambĩria. For example, wona kaima harĩa gĩthĩi-inĩ gakakorwo nĩ Mira nake oya agĩkĩria mũndũ wĩtagwo broker. Ĩgathiĩ na andũ acio othe gũtuĩkaga broker ĩno Mira nowe broker na nowe mũgũri mwena ũyũ ũngĩ. Tũkanyitana Mira no amenyaga grade nĩ ĩrĩkũ tondũ no uga grade nĩ ĩrĩkũ. No kũrĩhwo ki. Nĩ ta mindi wife no amenyaga kana mwana nĩ wa kahĩ kana wa kairĩtu. Mwene mwana ndamenyaga. Na rĩu ĩyo system yothe tũra kũmĩthengia tondũ system ĩyo yarĩ colonial. Kwa maririkane mũndũ mũirũ ndarĩ arĩme kahũa. Kahũa karĩ ka mũthũngũ.
na koguo nikio hekiritwo hinge ciothe nigetha marituhie kindu gitagwo riri marituhie horo wa wenjire wa kahua. Unfortunately tutiathengirie na nikio twenda guthengia andu aya othe murimi akanyita kahua gake kuma akagetha agetwarira kuria gwitagwo coffee exchange matiucemania na broker kuu mecemania na mundu aka kugura nikio na president deputy president arari Colombia athi America arathi Germany tondu acio nio mahuthaga kahua gaitu aya angi moka ni broker magathi makamenderia tungikienda uria ultimate consumer oke agure kahua kariku ndigetha bici irari ho gatagati-ini ri icokerere murimi ndetha murimi ona kanyamu so horo wa kahua turarwa na njira nene makiria na tukirete mucemanio ucio ndigetha ithe ibange uri na ihenya na wakeri fertilizer no twinayo ino turarutire kuma 7,500 2,500 turenda ona fertilizer igiuka igoka fertilizer ya kahua fertilizer ya mashani ndigetha tondu ndironire twa subsidize gikiretagwo urimi ona muture ni uragia raithi na kironi haria tene mundu thikari rariho iro ya mbeca kanengera aria mathiaga mutu mbeca ati nigetha mutu mbeca ingiana rimwe no ndo ikurukire riu tura handu awiko turaigire tutikuheana tutiko support consumption to support kindu ta consumption na kironi uronire mutu ngano cia mutu ciathirire tondu mutu no imire 300 riu igana rimwe ria 20 kana rimwe ria 30 na iyo ni njira na njira no iyo ona ya kuhota ya kuhithia murimi wa macani na murimi wa kahua one kindu gitagwo kanyamu na njira ya kurehe kindu gitagwo subsidized fertilizer. Thank you muno makiria muheshimiwa ndona ndagika ciakwa ni cianikiriria na no nyende briefly uteti wa kilimo hana atia ndi mwega na ningukuhe horo ucio no ninkwenda kweta horo wa avocado makorofia aya mwaka ucio ndo gariendo ni gibo ni ki gadamia meta gibo yabajeresha makazi yabaje ndo mathaje bajeresha cia avocado juge wa mbere Katanga ni kuo tukototongoretie na kindu ta avocado na nigo the patron wa association etagwo Kenya Avocado Aggregators Association cemanagia makai mathina mao na ninga moyaga matwarira kwa ministry na kuria kungi kuria kwena kiremithia ngarikia tondu turari kwena regulations ciokite cia uria makorobia bari kuagwo na ndageria kunyitirira kama nyitirira nigetha matigakihotome makigeria kuga kindu gitagwo maundu macio ku complain maundu macio na no nyende kuga avocado ni cirekaga muno especially Gatanga lakini generally tondu last year kwa ndathuminga thiti ya last year avocado farmers mara earn 20 billion na icio ni mbeca nyingi muno na koro uria turenda gwikana ni turoria arimi aitu makiria me organize kindu gitako cooperative tondu ni twina thina kuria mashinani tondu aya magora avocado marathi magakora mutumia mukuru makamure ikorofia rimwe ciringi imwe kana ciringi 2 nowe agathi akendia mbeca nyingi na kwena kindu gitagwo cooperative ati andu itura ni maracemania makamba magathuthuria thoko ihana na nigetha mundu oka kugura makorofia ri ongota raitu gathanji ri akerwo makorofia guku ri ni ciringi 10 kana ciringi 20 kana ciringi 30 handu wa mundu kwendagia individually kune turoria arimi manyitane na mabia ku discover price tondu makorofia mena mbeca nene muno mena mbeca nyingi muno twambie ku export makorofia China twambie ku export makorofia kundu itagwo India tuna thoko cio bado cia Europe na koguo no nyoria arimi to avocado marore na njira njega mahure dawa na njira njega no murimu witagwo avid na tondu makorofia mena mbeca no makiria manyite ta cooperative nigetha matiaga gutuika exploited ni kindu gigwitwo middlemen tuyuka horo wa kirima gadamia ni kuri kwani garashiko muno ciku nyingi muno ni nyingi muno na gadawi itisia stabilize na njira njega tondu no ikahe watho weho weritwo ndungi export kana ni itabite kuhurwo na kandu kau akamba kakiotumia makadamia na turarora ndigetha icokie bio nacio na ngwiciria hopefully be the next maybe about the committee ya agriculture thia o consult especially wa kindu itawa makadamia na ngwiciria tugusota
tukuhota gusota utondu currently macadamia for example last year batiana biona hani yari njuru muno makiria na neture kurora niki kiratuma thoko aria maguraga tene mage kugura aikorwo ni issue yako ya ukorwo ihoro ukonyora ona ka ugiikare no murimi onekanya murimi onekanya mo geri horo wa siasa cia kirima no nyende kuga ithuĩ ta mũrengo witũ wa Kenya Kwanza tuticenjete mũsimamo witũ. Okay. Mũsimamo witũ nĩ kũnyitĩrĩra President Dr. William Samoei Ruto aheo kahinda, ena mawoni mega, ena wendi mwega, mena mũgathe Rigathi wa Gachagua. Tutirĩ na doubt ta atongoria a kĩrĩma in their capacity ya gũtongoria bũrũri ũyũ. No ngende kuga mathano me hamwe ri matiaga kongorania gukiri andu makiri okuga gatagati-ini maraikia muhwa makaigo u angi makoigo u na ore ningwiririe Kenya ni huru mundu aheo kamweke earie na ni njira andu ingi maita maingi bururi wa andu mararia nduri bara andu mayanagira mabanga na kindu gitagwo mishinga aiko matiraria kana matieka kaheo kamwe ga kwaria na nikio Kenya igukura gukira maburi mana mangi mothe ni wa Africa ni undu wa that freedom tondu maundu maitu tumena me ngoro tumurutaga mothe ukamogweto karikia tutina na doubt ati we on the right trajectory itumine giki corona thomira gathiti ya last week World Bank iroigire Kenya ni niguo bururi urakura na hinya muno makiria turakura at 5.7%. Igacoke kaigati ni tuhotete kumanage inflation kuma 7.7% to 6%. Na koguo ni kuga atia he maundu tureka maria magirire makuhota gukiria economy nigetha maundu magire na njuge andu thini wa ciatha cia kirima ririkane twagayukanite na mugayukano ucio ndirathira andu aria mari amurengo uri ungi mari okuo na nio bena uraigwa mena kindu gitagwo mena inegene no njuge bururi ni mwega na turorete in the right trajectory na ndirecia mwaka uyu mweru wa 2024 uko uyu mwega ukira mwaka ucio urathirire. Thank you no muno makiria muhesh no kuru wina kaundu kwenda kwira mundu wa Gatanga just ndagika imwe tu ni twatwinikiria ni wega ne nyambe gethi andu Gatanga na ndikimawishi mwaka mweru mwega wina maciaro na ndikimere wakiri wao amapangire maundu mothe tariu kuma mweri turoka wa February nitugutheka maundu ma basari ndigetha mweri gukinya mweri wa March ciana citu ciko cie thukuru mabarabara na muri tuthondekete oro wa mai naguo winjira na njuge kiria ingira muno makiria tondu twerekeire gwaka mathukuru maitu na kindu gitagwo labor contract ni ndiroririe anake na iritu mundu wi kahika kwa kauge gake ka miako wa mahiga wa tairo wa rangi moke meandikithie wabici-ini yakwa ni atomberia wira ucio ndige atomberia wira ucio anake itu na iritu itu aria mena wogi ucio mone mawira. Thengi muno makiria muheshimiwa ni tondu wa gwitikira nginya ugakwaria na ithuĩ mwaka mweru na nituguthi na mbere na kurumanira na ndeto icio kwa sababu twirira ni njega muno mbeũ njithi ya Gatanga yaheo wira maundu ni mahora murimi na akeikia kindu mondo ni gwakia. Thengi muno makiria ni waruta wira mwega no tuguthi na mbere na gukiarania. Thengi muno. Asante. Thank you. Ni tondu wa mahinda rĩu rĩtietagira muthamaki ni tukorwo tugikinyia muthia nigetha tuma na muheshimiwa kuria Gatanga muheshimiwa Edward Wakiri Muriu nigetha na Kenoni akorwo akiorera mwaro akorwo agithutereba thiini wa ikereka ririgi ngore akimenyu mwenda turaga na gutire githinji utathinja noni ni egukone 300 wetukira 137171 areke kiugo anakana demo ake mirongo ari kenda na kenda wihotane tha 300,000 kana bonus ya 10,000 paybill ni 137171 account ni mwandike demo ake ekila mirongo kenda na kenda tu ukorwo wina kanya kega gakwihotana itha 300,000 kana bonus ya 10,000 kuma kwi nonsense tukirie nigetha noni akorwo awaya muthigi ngatho cia